Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa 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 umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna arataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Swari gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo Loti nĩetharire erekeire Swari gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa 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 umai mwĩthare
saitani niendete yekugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu umuthaitha muoe na ma uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu Uyoro ni thana maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Hallelujah. Ukiri mwega Hwa-Ini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina hinya wa Ngai ni watinda umenyereirwo ni ithe wa muoyo nie ni ndatinda menyereirwo ni Ngai njikarite o haha ngirorera uria muraingira online-ini mwathani arogocwo ni ndiroragĩra mĩingĩrĩre ya andũ ya kanitha Ngai amũrathime ndiho na ndina thayo wa Ngai na ngaiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai no tugi wa Ngai ukanjigana na nĩ ndatinda na thayo ngoro yakwa nĩ yatinda na thayo meciria makwa nĩ matinda mahurũkĩte na ngoro ĩkaga kwagaga na gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai ta ciumia igĩrĩ ũguo ngoro yakwa nĩ ĩkoretwo ĩkĩagaga no ngera Ngai ahe gũkindĩria Ngai ahe thayo na Ngai ahe gĩkeno no nĩngenetio nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ thayo nĩ Ngai ũheanaga hinya wa gũtorania nĩ Ngai ũrekagĩrĩria mwathani arogocwo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma Hwa-Ini na rĩu twĩ
mwena wa Nairobi na mwena wa Eldoret nĩ iranyita wega mwena wa Eldoret. Ũguo Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ wega andũ arĩa marĩ mwena wa Eldoret magerie gũtwĩra kana nĩ maratũnyitũkia wega, tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa testing, no mĩtambo ndĩgũkĩgwa rĩngĩ kana ĩhorio rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Rũciũ naguo tũtinde cuguri-inĩ cia Naikuru, na ngetĩkia Ngai no mwĩhokeku. Ũguo andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Eldoret na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Nairobi region, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na mwĩkaribu sana nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Ndĩrenda tũheo rwĩmbo, mũndũ o wothe ere Ngai nĩ thengio, mũndũ o wothe acokerie Ngai ngatho na mwĩre nĩ thengio. Na Samuel Gĩtaũ nĩ ũrĩte mũno, ndikwĩrĩgĩte nĩ ũkũnjĩra kũrĩ ũrĩ, no nĩndĩronete thimũ yaku, nĩndĩronete message yaku. Wĩre Ngai nĩ thengio, wambararie Ngai, Mwathani arogocwo. Wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ akũhotanĩire maũndũ-inĩ marĩa watinda namo na marĩa ũkoretwo namo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ maritũ maragĩrio mweri ũyũ. Nĩ tũramakanja maũndũ mothe moru marĩa maragĩrio maigĩ mweri-inĩ wa kanana, nĩ tũramakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotana, na Ngai witũ nĩ ekũigua tha. O mũndũ eneane mbere ya Ngai, wĩre Ngai nĩ thengio, wĩcokerie Ngai ũyũ ngatho, ũmwĩre nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime. Rwĩmbo rũrĩa tũkũheo rũgũtongorie mahoya-inĩ, na korwo no kũhotekeke, na korwo no njĩtĩkĩrĩke nĩwe, no twĩnyihĩrie Ngai ũyũ. Harĩ ũgũteithio ũturie maru ũturie, harĩ ũgũteithio ũikare thĩ ũikare, harĩ ũgũteithio wambe ũigie ũndũ ũrĩa ũreka thĩ, wambe ũgĩe na ihoya rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ngai nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru, Ngai nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndigwĩcirĩtie nĩ ngũkinyĩria hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndigwĩcirĩtie nĩ ngũkinyĩria mathaa maya. Ũcokerie Ngai ngatho, no mwĩre ũhotani wothe nĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ ithuothe, nĩgetha njoke ndĩkie. Ingwe kirie godira
Twagucokeria ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku mũthamaki wa thamaki. Twagucokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ mũndũ wa thĩ ndangĩnjiguĩrĩra tha. Ndahoya ũteithio waku nĩ tondũ ũteithio waku ndũũnegenagĩra, ũteithagia andũ arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkaamũra. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku theria meciria makwa ona ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Theria na ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũhe mĩhũmũ hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai na kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV. Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ igongona iria nengeranĩte moko-inĩ makwa nĩgetha ndĩcitungate. Nĩ hinya waku wonekanĩte Ngai kĩgongona kĩa manoka njĩhokera kwa matukũ manyinyi. Mahinda marĩa ũnjĩhokeire igongona ici ndambararia rĩtwa rĩaku na ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ nĩ ngũruta wĩra waku ũrĩa wathanĩte. Nĩ tũnyitithanĩtio na ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩ rĩera rĩrĩ. Kĩgongona gĩkĩ ũgagĩtua kĩmwe no ũgagĩtua kĩa ngwatanĩro. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Na ndahoya tũhotanĩrwo nĩwe na tũiguĩrĩrwo tha nĩwe maũndũ-inĩ mothe. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watwĩhokera mũthenya ũngĩ. Nĩ watwĩhokera mũthenya ũyũ mwathani nĩgetha tũkwambararie tu na tũkũgoce. Nĩ watwĩhokera mũthenya ũyũ mwathani nĩgetha tũnenehie rĩtwa rĩaku. Theophilus Church na Theophilus TV ci moko-inĩ maku. Wĩra ũrĩa wothe Ngai kĩgongona kĩama ũtwĩhokeire nĩ waku. Reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mathĩkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa matũthikagĩrĩria. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ ũhinga na matarĩ ngarari. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa tũhete tumĩranie ngoro nao. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama matungataga na makanyitĩrĩra wĩra waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Kiumia gĩkĩ nokĩo tũgũkorwo na mahoya thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Ndatheria ng'endo cia andũ aku magĩũka kuma kũraihu na gũkuhĩ. Maiguĩrĩre tha no mahotanĩre. Na arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja matangĩhota gũka, na nĩ ngwatanĩro ĩno ya kĩgongona gĩaku gĩtheru. Jehova ũratwarĩirie mũthenya ũngĩ ũratwĩra kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe roho-inĩ waku mũtheru. Ũndũ wothe tũgwĩka na ũrutani wothe tũkũrutana nĩ waku, wĩgocithie thĩinĩ waguo. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ we Ngai nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Maũndũ mothe tũgwĩka kiumia gĩkĩ nĩ maku, reke makũgocithie arĩ we Ngai. Reke magũtĩithie we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mũthamaki thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, thamakĩra nginya mĩĩrĩ ĩno mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa igongona iria ciothe ũnengeranĩte moko-inĩ maya, ti moko gũtuĩka atĩ nĩmo matheru mũno kana nĩmo magĩrĩire mũno, no nĩ kũhotanĩrwo na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ndũkanareke rũthinĩkanie, ndũkanareke rũgeke kana rũharaganie. He ciugo cia gũcokereria na weherie ciugo cia kũhurunja thĩinĩ wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa matũũra marĩa tũranyitĩkana, nĩ tũingĩrĩte Eldoret mwathani na nĩ ũtũhotanĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa Naikuru, nĩ wega nĩ tondũ wa Nairobi region. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ YouTube-inĩ ona arĩa marĩ Facebook-inĩ. O harĩa mũndũ aratwĩrorera rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai wa igũrũ. We mũthamaki mwega na Ngai mũigua tha, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ona kũrĩa gũtigarĩrĩire wĩra ũyũ mwathani nĩ tondũ nĩ wanenehire makĩria ma ũrĩa tweciragia.
Ngai kĩgongona kĩa ma nĩwe ũkũruta, ithuĩ tũtirĩ ho, no we wĩho, tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, na nĩwe ũkũruta, na nĩwe ũgũtwarana naguo, na nĩwe ũkũrĩkia. Ũguo twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa tha ciaku. Na arĩa mehithanagia makĩenda kũrĩa na kũnyua na gwĩtongia na kwĩhũnia na wĩra ũrĩa wambĩrĩirie, Jehova tũtigithũkanie nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtigithũkanie nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Reke ũtungata ũrĩa ũgũtungatwo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ũkũgocithie na ũgũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega tũkĩambĩrĩria kiumia mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakwĩra ti itherũ wĩ Ngai. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na wĩ Ngai mũhotani. Hotanĩra ngoro citũ na meciria maitũ, hotanĩra mawĩra marĩa ũtũhete, hotanĩra ũtungata ũrĩa ũtũhete, nĩ tondũ nĩ waku wĩgocithie. Ataki ciothe cia ndaimono, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũreganĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa magariũranaga na ngoro ici citũ na meciria maitũ, na arĩa magariũranaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ gariũrana nao, kũringana na ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa Thaburi 35. Na ithuĩ tũteithie kwagaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũru, ona nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ ma wogogi, nĩ tondũ ica rĩtarĩ ikuhĩ, ica rĩtarĩ kũraihu nĩ gũtemwo marĩtemwo, na nĩ marĩhoha. Ũguo noguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Reke tũtige gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa mendaga gũtũgũithia, reke tũtige gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa mendaga tũhotome, reke ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa manjĩciragia ũru na mangĩbangĩra ũru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, nĩ tondũ ica rĩtarĩ ikuhĩ kiugo gĩaku nĩ gĩkũruta wĩra. Na tondũ ũhotanaga nĩ tondũ wĩ Ngai, ũrũaga mbara ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩtĩkia ũrĩ hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Tũgũkorwo na thikũ 4 cia rũci-inĩ na thikũ 4 cia hwa-inĩ. Rũci-inĩ na hwa-inĩ twĩ moko-inĩ maku, ũgĩtũtongoria na ũgĩtũruta na ũgĩtũthomithia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie, maũndũ maritũ mũno na methĩiniĩ mũno, maũndũ matangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu ũndũ ona ũrĩkũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwaranaga na niĩ mũthenya na ũtukũ, ona nĩ ũngitagĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩruta wĩra ũrĩa ũhete. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na ũhithe ndikae gũkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru, ona thũ cia ũhoro wa ma. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ reke aikare na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ariũ na ithe witũ, gũtirĩ kiumia gĩakorwo na andũ aingĩ arwaru ta kiumia kĩu kĩrathirire. Nĩndakorwo na andũ aingĩ mũno arwaru, na nĩtũhoete na tũgetĩkia Ngai nĩekũhotana. Na Ngai nĩekũrũĩrĩra ngoro iria irĩ na ruo, Ngai nĩekũrũĩrĩra mĩĩrĩ ĩrĩa ĩna ruo. Na ndũrona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũraturwo, ta mũndũ wĩna ruo, na ta mũndũ ũtaraigua wega. Tũngĩaga kũrũgama mwanya-inĩ ithuĩ twĩna hinya ihinda rĩrĩ, no tũkorwo tũkĩhĩtia na no tũkorwo tũtekũruta wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Last week nĩndĩrakorirwo na andũ aingĩ mũno arwaru, ariũ na ithe witũ, na prayer request nyingĩ mũno mũno cia andũ arwaru, na no harĩ angĩ maragĩũkaga na mĩena o ĩrĩa maroimaga, na ngamakio mũno nĩ Ngai na ngagegio mũno nĩ ũhoro ũcio, tondũ ndĩrona kĩndũ kĩritũ ta mũndũ okĩte na mũrwaru wake agĩkũrehera. Kũngĩaga gwĩkĩka ũndũ na kũngĩaga igũrũ rĩngĩaga gũkwarĩrĩria, nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ ariũ na ithe witũ. Hĩndĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Dodora twĩna mũtungatĩri wĩtagwo Pastor David Mwai, na nĩnjũĩ mĩtambo-inĩ marĩ na mũtumia wake na Ngai amarathime. Nĩndagereire ruo-inĩ na mbara-inĩ yarĩ nditũ, na hĩndĩ ĩyo nĩũhoeire andũ atatũ atano makahona, no gũkĩrora kairĩtu kamwe karĩ ka yuthi, na kairĩtu kau gakĩamba gakĩgegia andũ tondũ anyitũkirio o rĩmwe nĩ meningitis ĩrĩa ndiũĩ kana nayo nĩ ĩkĩgarũrĩtwo. Na hwa-inĩ ũcio kana mũthenya arehirwo kũrĩ niĩ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa ithatũ cia rũcinĩ, na ũtukũ ũcio nĩgetha thaa ithatũ gũgĩkie Ngai nĩandeithĩtie na ngahoera kana gakahona gathiaga gwĩkwo operation. Ũguo nĩndĩrenda wambe wone hope ĩrĩa andũ acio menayo, na hinya na wĩtĩkio ũrĩa andũ acio menaguo, atĩ mwarĩ wa woka no ekũhona. Na nĩokire nginya harĩa ndaikaraga harĩa Dodora phase 1, na magĩũka na sister ciake, na sister yake arĩ wa Kanyua Njuguo, mokĩte marĩ arĩu na airĩtu aratake, ona matirenda kũmũtwara thibitarĩ tondũ moigaga matirĩ na consultation fee. Nĩ rũgano rwarĩ rũritũ, ona ndarenda kũhũthĩra mbeca gũtwara sister yake thibitarĩ tondũ nĩekũhoerwo ahone, na nĩ mwĩtĩkio mwega no warĩ warĩu. Na ũndũ ũcio nĩwanditũhĩirie mũtũrĩre na mũikarĩre. Tiga nĩ igũrũ gwathana igũrũ rĩaku, tondũ ndahoera mũirĩtu ũcio ndahonire na ngĩigua thĩinĩ wakwa wĩra wake nĩ mũthiru, no ndarora age yake ngarigwo hau atĩa. Ũndũ ũcio naniĩ nĩwandangire tondũ mũndũ ũrĩa wahonetio hwa-inĩ ũcio rĩ, arĩ mũthuri wa mĩaka 60, harĩ mwanake wa mĩaka kĩndũ 20 kĩndũ. Ũguo nĩndonaga Ngai ena right, ona rĩu ona ti wĩtĩkio, ti kũhoya ndĩrahoya, nĩndonaga ũyũ no nginya rĩu ahone, as long as nĩoka moko-inĩ makwa rĩ, no nginya ahone. Nĩũĩ spirit ya pride nĩtwatakaga tũrĩ atungatĩri, na nĩmũbatiĩ nĩ kũhoyagĩra ngoro citũ mũno na meciria maitũ, tondũ nĩtwendete kwambarario mũno na kũganwo mũno. Ngai athengie mwĩtĩo thĩinĩ wakwa, ngĩkwaria ũhoro wangĩ, no Ngai athengie mwĩtĩo thĩinĩ wakwa, ũniĩ ũthenge thĩinĩ wakwa. Na rĩu Mariona agĩũka
ndagithiururukaga uguo na ndimugwetire ritwa wanyita kaundu keho tondu ndamenya no nginya kurihonanio no nginya kiama kirikika no agikinya kuri ithuĩ ari muthiru akireho kuri ithuĩ ari muthiru no ithuĩ twamuhutia twaiguaga no muhiu ni muhehu mwena ũmwe ni muhiu agitwarwo thibitari erirwo thimu twarite mocarĩ Ngai witũ reke ndĩmwĩre nĩ mũtugi rĩu niĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ Thursday kiumia kĩu nĩ ũhoeire andũ ana makahona na Sunday nĩwe wĩna kĩhunjio na mũndũ ũrĩa wendetwo mũno yuthi-inĩ rĩ nĩ arehirwo akuĩte no mũhoere ahone ndũnerwo mũhoere ariũke nĩ akua ta njĩra kana kĩhunjio kĩu nĩ gĩkũhunjĩka ona we rĩu we wĩ mũndũ rĩ nĩ ũkũigua anga Ngai akũfail anga Ngai tataneka ũrĩa kwagĩrĩire anga Ngai atarahũthĩra. Bwana asifiwe sana. Na reke ndĩmwĩre na Jesu nĩ ũngĩanagereria Biblia ĩrĩa ĩharĩa nyinyi ĩrĩa ĩharĩa pulpit-inĩ nigetha thomithia andũ aya spirit ya pride ona ithuĩ nĩ twatakaga na no ĩninithie kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri angĩnyitwo nĩ spirit ya pride kanitha no ũthire ariũ na ithe witũ tondũ andũ othe nĩ megwĩtĩĩa na mwĩtĩo rĩ Ngai nĩ aũthengagĩra mũno. Mwathani nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro. Nagereria Biblia ĩrĩa Jose. Bwana asifiwe sana. Na nĩnyonaga iheo ingĩ cieheragio thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa pride. Na kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndakĩnyitaga kĩrĩ o haha no gĩkũrĩa thĩ ngari-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndanyitaga Biblia ũũ ngĩthiũrũrũkaga ũguo nĩwona rĩu mũndũ ũcio ndamenyitaga Githiri ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩ Ngai. No mũirĩtu ũcio ndĩranyitĩra Biblia ũguo rĩ ndokĩrire ona agĩkinya kũrĩ ithuĩ arĩ mũthiru tondũ natwarwo thibitarĩ erirwo ũyũ ahorire tene ta mathaa 3 mathiru. No rĩu nĩwakĩona ona nginya ndũrakũrana ona niĩ ndiramenya nĩ athire no nĩ niĩ mũhoyanĩri na rĩu spirit ya pride ningĩ nĩ ya kũingĩra tondũ kũu guothe andũ nĩ maramenya nĩwe ũrahoyanĩra andũ makahona. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ikarai harĩa mwena ũrĩa ikarai mwena ũyũ ũngĩ etererai Ngai ndokire ũrĩa thĩ yeciragia kana ũrĩa andũ meciragia. Bwana asifiwe sana. Na hurũka na tũgĩthiĩ mathiko make ona ndiaheirwo handũ njarie. Ndiaheirwo handũ ona ngeithia andũ. Wai. Na nĩ tene no Ngai witũ nĩ ahotanĩire ngoro ĩno na Ngai agĩthomithia ũrĩa endaga gũthomithia. Ngai akĩnjĩra tiwe ũhonanagia tiwe ũhonanagia ningĩ kamenya ti niĩ nĩ kũrutwo ndarutirwo. Mwathani arogocwo. Tiwe ũraganaga. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo mwĩtĩo nĩ ũingĩrira nĩ wambatĩrire. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkwĩra Ngai agĩkaruta ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa ti niĩ ona maya moko timo maya nigetha tũigĩrĩre andũ moko mahone nĩ habataraga guoko kwa Ngai tũmaigagĩrĩra igũrũ rĩa kiugo kĩa Ngai no tũtimaigagĩrĩra andũ-inĩ. Ngai akĩhe revelation nditũ mũno na gĩthomithia na njĩra ĩrĩa athomithirie nayo ariũ na ithe witũ. Na ndakũhe ũhoro wa kĩndũ mĩaka 16 mĩthiru over 17 years ago, about 17 years. No nĩ ndaiguaga nĩ niĩ nĩ ndaiguaga nĩ Githiri ũcio nĩwe ũhoyagĩra andũ makahona
na nikio mutuninithagia tondu ugiuka wikoragwo witikitie Githiri ndukoragwo witikitie Ngai. Ni John Bishop wa Theophilus ucio egwika guoko uguo uhone ndungimathia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Undu ucio ni unjokagia kuraihu muno ona riria ndona murwaru areho ngaririkanio ririkana tiwe we nduri handu urokira nie ndiri handu ndahurirwo mitunda mingi ya gukua mirimu no witikio na guthomithia andu kiugo kia Ngai mataukwo ni Ngai hinya wa Ngai ni wonekanaga. Mwathani arogocwo. Mandiko ni maroiga nituriigagirira arwaru moko makahona no korwo ni ithuĩ tũmahonagia ariũ na ithe witũ tũtingĩonaga gwa gũikara. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩa wahoerwo wahona tiga kuona mũtungatĩri ona Ngai mũhonania ona Ngai wĩ hinya na Ngai ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Ndakwĩra ndatigirwo ngethetie hau na Biblia yakwa ngĩthiũrũrũka na ndaigua thĩinĩ wakwa ndĩna kĩpride kĩingĩ mũno no nĩ wĩigua ngaigua yet to nĩ ũretĩkia no nginya kũrĩkĩka ona wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo ti mũkamĩrĩkĩku na ti mũkinyanĩru. Na reke ndĩmwĩre kwaga mũciari wa kĩroho nĩ ũgwati. Kwaga mũciari wa kĩroho nĩ ũgwati mũnene mũno. Mũndũ wa gũkũrũnga gũkwĩra hatithiaga ũguo. Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Ũguo ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũndutĩte na nĩwe ũthomithĩtie tondũ thomithĩtio nĩ mũndũ na ndigeterera gĩthomo kĩa mũndũ tondũ roho ndaremetwo nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Uguo no tũgũthiĩ na mbere na kũhoera andũ arĩa arwaru na no tũgũthiĩ na mbere na kũmathaithanĩrĩra kũrĩ Ngai na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩao. Ithuĩ tũrute wĩra ũrĩa wĩ witũ. Ithuĩ twĩtĩkie Ngai na twĩtĩkie nĩ mekũhona no tũtikanatongorio nĩ spirit ya pride nĩyo ngwendaga kũraganga thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. O harĩ ũrĩ wakorwo nĩ ũĩ mũndũ mũrwaru mũgwete na rĩtwa na ndĩna mami wa Dan Kanimbogo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũririkana na mahoya aretwo Alice Mũgũre. Tũkorwo tũkĩmũririkana na mahoya mamu wa Dan Kanimbogo nĩ mũcirika witũ haha me hamwe na mũtumia wake Jacqueline na Ngai amaririkane. Ndĩna mũndũ ũngĩ ũretwo Mũrage Alice no ngĩũretwo Mũrage hena Alice Mũgũre na hena Mũrage ũguo ndũkona ta ndahĩtithania na Ndũng'ũ Joseph. Ĩno ndiramenya kana nĩ Irene yatigwo ndemwe mwe na Ngai witũ no mwĩhoke. Arĩa othe matũmĩtwo thimũ-inĩ ĩno na arĩa othe megũtũmwo woro-inĩ rekei tũmaririkane na mahoya na Ngai eherie ruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno eherie ruo thĩinĩ wa andũ-inĩ aya. Nĩ harĩ ũngĩ watũma aretwo Karo Wacuka nĩ atũma my sister yake Stephanie Wanjiru Ngai amũririkane. Irene Njoroge nĩ atũma oiga nĩ my dad Gerard Gĩthutha Ngai amũririkane. Sarah Wanja my cousin aretwo Mary Muthoni my aunt Jane wa Karĩndĩ Flora Dumia akoiga remember Christine Ng'endo and Charles C. Karanja akoiga amen. God's child akoiga Eunice Wanjiru please ririkana my friend's mom Bishop amen. Ngai amũririkane na amũhotanĩre. Elizabeth Njoki Baby Njoki not feeling well Ngai amũririkane. Tabitabi ukoiga nĩ your cousin Mary Jerry Ngai amũririkane.
Lilian Christopher ukoiga nĩ your dad in law Ngai amũririkane. Lejo Sege my sis kwa Milka Wangari Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. Samuel Gitau mami witũ onake nĩ mũrwaru Mĩrĩ wa Njirũ Ngai amũririkane. Mamu wa Samuel Gitau Ngai akũhotanĩre. Antonina wa Njirũ Ngai amũririkane. Alice Marie mami Mĩrĩ wa Ngũ Veronica Ngai amũririkane. Arĩa othe marandĩkwo praise and worship, remember me too Ngai akũhotanĩre. Praise and worship na akũririkane. Tatiga gũteng'eria message icio mũno Jose tondũ tutithomaga message hĩndĩ ciothe. Lucy Kabugi my nephew Festus Kariuki na mũtumia wake Lucy Njeri Ngai amaririkane mũno mũno na mahotanĩre. Elizabeth Nyingĩ ũkoiga nĩ your aunt Tabitha wa Njaũ Ngai amũririkane. Esther Ejo mam Anne wa Njirũ and Fabiana Njeri Ngai amũririkane na Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Martin Potler ũkoiga nĩ my mom Jane Wangũi nĩ your mom Ngai akũrathime. Tukinyĩtie ko Agnes Kimani ũkoiga nĩ your mom Sela Duta Ngai amũririkane na amũhotanĩre. Irene Nyaga Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Na my friends de Lelos and George Ngai amaririkane. Acio nĩ arata Stephen Moguti Ngai amaririkane na amũhotanĩre. Na reke ngwĩre mũrigo ũyũ ũrona ũgĩkuĩra mũndũ haha ndũkaũhũthie. Mũrigo ũyũ ũrona ũgĩkuĩra mũndũ haha ndũkaũrogie, ndũkae kũũhũthia. Susan Kahigi ũkoiga Naomi Kahigi my daughter Ngai aririkane Naomi Kahigi na amũhotanĩre mũno na amwĩke wega. Hassan Muhammad my baby Nyambura Ngai amũririkane. Feslin Mũritũ Ngai amũririkane. Teresia Baire nĩ your mom Ngai amũririkane. Aririkane Stephen wa Mwangi nĩ father wa Veronica Mary Veronica. Waithĩra wa Njola nĩ gwathana thana. Bishop na usome pia sa FB nĩ ũraga mũno kũu nĩ gwathwo twathwo nĩ chief whip na no nginya tũgĩathĩke. Ani wa Rutomo aroiga atĩa high blood pressure iko juu sana Bishop. Ngai witũ akũririkane na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Susisu ũkoiga nĩ your aunt Mary Mũmbua Ngai amũririkane. Grace Muraya ũkoiga nĩ your brother in law voice to come back Kamande Ngai amũririkane na amũhotanĩre. Nancy Wanjikũ Murata Waithĩra and my mother in law Bethi wa Irimũ gũte gĩtaranio Ngai witũ amaririkane na amacokerie fahamu na meke maũndũ mega. John Kĩnuthia nake aroiga nĩ mother in law wake Ngai amũririkane mũno na amũhotanĩre. Sarume Gitaka David wa Sheila's daughter in ICU Ngai amaririkane na meke maũndũ mega. Nacio marĩ macini-inĩ nĩ twamaruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ twametĩria ũhotani. Na mũndũ ũrandĩka mũndũ haha ndũkandĩke wĩna nganja Ngai witũ nĩ mũhotani. Remember my back and light hard I get number Ngai akũririkane mũno. Jendobi ata mimi Jendobi Ngai akũririkane. Josephine wa Joya akoiga mom Flesia Wanjikũ is not feeling well too. Na mamu wa Josephine wa Joya Ngai amũririkane na amwĩke wega na amũtoranĩrie. Mĩrĩ wa boy niko na uchungu sana leo naamini Mungu ananiponya. Ĩtĩkia hinya wa Ngai witũ. Ndũkarore Bishop rũthĩrĩrie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nicoleta Mwangi mũirĩtu wakwa. Catherine Njeri Ngai aririkane mũirĩtu wa Nicoleta. Antonina Wanjirũ I have blood infection na iponi pray for me. Twatheria thakame ĩyo na thakame ya Jesu Kristo na blood infection ĩyo nĩ yathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaimono ingĩ no cia gũkũrĩra maitho ta Paulo. Miriam Wangari my self chest pain Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Feslin nĩ warũga. Jose nĩ warũga ndiũĩ harĩa tũgũkinyĩte. Feslin Mũritũ I'm not feeling well Ngai akũririkane. Mĩrĩ wa Njikũ Joel back pain Ngai amũririkane. Frida Gaceri remember my twins Mĩgui Mwenda na Michelle Makena Ngai amaririkane na meke wega. Ngai witũ aromũririkana. Rĩrĩa nĩ ng'ang'a last week nilisimama
kwa niaba ya my mom. Alikuwa na COVID yesterday, she was discharged and she is okay. Ngai witũ amũririkane na mũhotanĩre. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ kũrĩ ona ũritũ gũcokeria Ngai ngatho. Mwangi Taranja wa boy newborn tohitha mwana ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa mwana ũcio. Eva James, remember Mama Alex, Ngai nĩ mwĩhokeku. Sarah Wanja, amen. Fifasi blessed. Na my mom Virginia Wajiko, she was admitted today. Ngai witũ aririkane andũ aya othe, aririkane andũ aya othe tondũ andũ mena andũ aingĩ mũno arwaru. Andũ mena andũ ao arwaru, andũ mena andũ ao, na ndĩrakwĩra mĩciĩ nĩ yagĩte thayũ nĩ tondũ wa mĩrimũ, na kwĩraga mũndũ ũngĩ handũ hangĩ nyuma kũrĩa itũra rĩa Westland, andũ matikae kũriganĩrwo mĩrimũ ĩkuo, andũ matikae kũriganĩrwo mĩrimũ nĩ nyitĩte andũ, andũ matikae kwĩrigwo, na andũ maikare memenyete na metaũkĩtwo. O kiugo kĩrĩa twaririe mũthenya wa ũmũthĩ ruci-ini, na Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũtirĩ mũrigo ũngĩ tũngĩhota gũkuĩra andũ aya, na gũtirĩ mũrigo ũngĩ wĩra ũngĩ tũngĩruta tiga wa kũnyitĩrĩra ngoro ici tondũ nĩ cionete kĩanda-inĩ gĩa kũrĩrĩra rĩ, nĩ wega kũmarĩrĩria na gwĩtĩkia Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngwenda tũheo rwĩmbo oro mwero Reverend Rachel, tũtware andũ aya othe twanengerwo rĩ, arĩa me thimũ-inĩ yakwa tondũ na rĩu message no iraingĩra rĩ, na arĩa me woro-inĩ rĩ, tũmaririkane maitho-inĩ ma Ngai. Tareke tũingĩre mwena-inĩ wa Facebook Jose, kana nyingĩrĩre hata ingĩra mwena-inĩ wa Facebook. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũrore kana marĩtwa ma andũ acio nĩ maringana. Tũririkane ikoroka biũ nĩgetha twambĩrĩrie harĩ rũgongo biũ. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnananahia font icio, maitho makwa matirakinya kũu. Ngwĩcia ndĩ mũhũtu ndirĩte, ngwĩcia nĩ ng'aragu. Margaret Ng'ang'i, Ngai akũrathime. Susan Mũkuhĩ, Ngai akũrathime. Rĩu nĩ rĩa ritũha. Advict Asa, my mom Mother Wangeci, Ngai amũririkane na amũhotanĩre. Sarah Wangari, Anikego, Ngai amũrathime. Mary Kireru, my bro Kirie Mũira, who has dementia, Ngai amũririkane na amũhotanĩre na amwĩke wega. Karen Jane, Ngai Jezebel and Living Spirit, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Duncan Bogo Shege, Ngai akũririkane na agwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Karen Jane araiga ũhoro wa John, ndikana nĩwe ũmarenda tũhoere kana nĩ atĩa, na Ngai witũ nĩ njũĩ no egwĩka ũndũ mwega. Esther Maina Esther, myself Esther Maina, Ngai akũririkane na agwĩke wega. Susan Mũkuhĩ, nĩ ndona mũrĩ okuo andũ a Ngai na no mũmenyereirwo nĩ Ngai. Grandson Enoch, Ngai aririkane ka grandson, aririkane mwana ũcio waku. My bro Kelly, who has dementia, Ngai amũririkane. Daniel Maingĩ Ndung'u, acio tũkerwo Lipo Mwangi, Ketiwaji, my son Kevin Kinyanjui, Ngai amũririkane. Nyina wa tũirĩtu twakwa, my mom Susan Wanjiro, Ngai witũ nĩ mũhotani na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Susan Mũkuhĩ, also myself, Ngai akũririkane. Ketiwaji, my friend Hana Wairimũ na Mama Karanja, Ngai akũririkane Ketiwaji. Ona nĩ ngũmicaga marĩtwa maya. Magdalene Mary, na no ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Mũtumia wa Maina na my aunt Gatũnyũ nĩ na gũkũ Gatũndũ, Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. Lucy Nyambura ũkoiga nĩ your husband Moses Kelly na Githiri Kibua, Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũhonie. Sarah Wangari Anikego, Ngai amũririkane. My brother Anton Kimani with prostate, Ngai amaririkane na amahotanĩre. Arĩa othe magwetetwo ha Teresa Jacob nĩ ndakuona, Ngai ririkana othe arĩa arwaru mahonie biũ Ngai. Stella Eunice ũkoiga wĩtie. Agnes Kalume, Njoki my sister, Ngai akũrathime. Sarah Wangari, remember Anikego, Ngai amũririkane na amũhotanĩre. Margaret Ng'ang'i ũkoiga tũririkane your mom
Jennifer Gikonyo, my cousin Wambui, thina wa gukira o uguo nginya mwaka ugathira. Haya, Bwana asifiwe sana. Iyo ikoragwo iri attack ya kuma kusimu. Iyo irabatara deliverance na ne deliverance. Bwana asifiwe sana. Kwĩ daimono cioyaga mĩario ya mũndũ, na daimono ici cikagirio mũndũ agakira, no cio daimono iria irutũrũraga mũndũ mũciĩ, ũgathiĩ na ndũrehũgũra. Daimono ici irutaga wĩra ũndũ ũmwe. Daimono ya gũgũtigithũkania na andũ anyu, ũkaiguaga mwanake wanyu nĩorire, ena mĩaka 9 na ndahũraga thimũ, ena mĩaka 5 na ndehũgũraga, na ndamakaga kana nĩatigĩte ciana kana nĩatigĩte mũtumia. Ukoragwo ari roho wa kuma kusimu, ari na ithe witũ, na nĩ maroho tũbatie kũhoya Ngai mũno. Wa mbere atigithũkanie ciana citũ namo, Ngai wa igũrũ atigithũkanie athuri atumia namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ maũndũ tũngĩaria thutha wa mahoya, tondũ ti maũndũ mothe ũngĩgĩtambũrũkĩria woro-inĩ. Ona reke ndagĩthoma kũu, ona reke twatũmwo kuo nĩ chief witũ, tondũ andũ nĩ maragerera maũndũ-inĩ maritũ, na andũ nĩ maragerera ruo-inĩ, na ũhoro wa gũkiraga mũndũ mwana ũgathira, we no wone tarĩ depression, but nĩ spirit ĩho nditũ mũno. Na tondũ Ngai nĩ atũhete roho wa gũkũũrana ariũ na ithe witũ rĩ, rekei tũrute wĩra ũrĩa Ngai atũhete. He hĩndĩ twareheirwo mwanake ũtarĩaga kũrĩa Kawangware, na mwanake ũcio nĩ mandarĩaga. Ona tumũraga kanua kanjĩra niombe appetite, sinanga appetite hata kidogo. Wamũrora ũkamũiguĩrĩra tha, ndahotaga kũrĩa. Na reke ngwĩre, andũ arĩa tũkoragwo nao aingĩ ti oimũkanu na ti ohĩgĩrĩru maũndũ-inĩ. Kũrĩ andũ mathekire, haya ona appetite no ya kũrehe kĩgongona-inĩ ũhũĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ arĩire na agĩthakara mũno nginya gacubĩrĩ gagĩcenjia. Mũmone njĩra nĩ ikarĩte thikũ nyingĩ mũno, atĩ ona ararĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo maũndũ ta maya mũtikahũthie na mũtikae kũmaira, na ndũkanone ũndũ ta ũcio wĩcirie nĩ gũtũrĩka, tondũ mũhiũhaga gũtua cira. Ona niĩ ndĩho thĩinĩ wanyu nĩ hiũhaga gũtua cira. Ndukae kũhiũha gũtua cira, ariũ na ithe witũ. Andũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Facebook, na andũ arĩa othe marĩ mwena wa YouTube, na arĩa maratũnyitĩra marĩ itũra rĩa Eldoret, na arĩa maratũnyitĩra tũrĩ thĩinĩ wa Nairobi region, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngwenda tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, tũnyitithanie, tũhoere andũ aya na tũnyitithanie ihoya. Wĩtĩkĩre kũririkana mũndũ wothe wĩna mũrwaru, uririkane mũndũ wothe mũrwaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũingĩre ihoya-inĩ, tũheo rwĩmbo na tũingĩre ihoya-inĩ nĩgetha tũririkane andũ arĩa mena arwaru, marĩ mathibitarĩ-inĩ, marĩ ICU, arĩa mena ruo, marĩ makomete mawodi-inĩ, arĩa arwaru na marĩ mĩciĩ-inĩ. Ngai amaririkane na amahotanĩre na amahonie. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũmahoere. Nengo
Wakuirwo ni maruo wina murengoro eno
ukimwenda na ngoro yaku ukimũcenjeria rĩtwa Ngai wewe mwĩyoneri Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra Fiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa mahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa maiguĩte mĩĩrĩ ũru. Message nĩ nyingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Ruo nĩ rũingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na kũrũgama ithenya-inĩ. Ndĩrarũgama na ibuku rĩa Ayubu 10. Ayubu 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 8. Wathoma yothe nĩ ũkũigua ĩna ũhoro mũritũ. No gũthoma tũmĩra-inĩ tũtanyihĩire 5 nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ thĩinĩ wa Job, Ayubu nĩ Job, chapter number 10, verse 8, tũmĩra-inĩ tũtanyihĩire 4 5, mĩra-inĩ ĩtanyihĩire 4 5, namba cia hau kĩanda nĩ 613, na twĩ mahoya-inĩ tũtongorio nĩ kiugo gĩkĩ. Moko maku nomo magũmbanĩrie ũgĩkĩnyũmba. Moko maku nomo magũmbanĩrie ũgĩkĩnyũmba. Ũkĩndũngania mbarĩ ciothe. Ningĩ rĩu ũgacoka kũnyananga. Mwathani arogocwo. Ayubu akĩaria ciugo irĩ ruo nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ wake kũihũrwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ wake kũihũrwo nĩ ironda. Nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ wake kũnyarirĩka. Rĩrĩa mũndũ e gĩtanda-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ arĩraga maithori. Akoiga nĩ kaba ingĩkua. Nĩ kaba ingĩthenga thĩna-inĩ ũyũ. Ũririkane Ayubu 3 nĩ kũruma arumire mũthenya ũrĩa aciarirwo. Mwathani arogocwo. Agĩtumũra kanua akĩruma mũthenya ũrĩa aciarirwo. No mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũririkanie Ngai nĩgetha tũtũre muoyo. Atĩ moko maku nomo magũmbanĩrie ũgĩkĩnyũmba. Ũkĩndũngania mbarĩ ciothe. Ngai nĩwe wa gũkũmbanĩrie agĩkũmba. Ngai nĩwe wa ngũmbanĩrie akĩnyũmba. Na akĩndũngania mbarĩ ciothe. Gũkũ kĩanda-inĩ Ngai-nĩ ũyũ ũrĩa gũikarĩte. Mũgongo ũcio ũtarahota gũkĩra Ngai-nĩ ũyũ ũrĩa gũikarĩte. Magũrũ macio marwarĩte arthritis Ngai nĩwe wa makũmbanĩrie agĩkũmba. Ũguo nĩoĩ magũrũ macio ũrĩa mahana. Ngai nĩoĩ nda ĩyo akĩmĩũmba tondũ nĩwe wa mĩkũmbanĩrie. Mwathani arogocwo. Na akĩmĩtũngania mbarĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Na twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru. Communication nĩ yambethire. We are in prayers. Ariũ na arĩ ithe witũ. Moko maku nomo magũmbanĩrie ũgĩkĩnyũmba. Ũkĩndũngania mbarĩ ciothe. Ningĩ rĩu ũgacoka kũnyananga.
Ngai ndukae kwananga athuri aya, Ngai ndukae kwananga atumia aya, ndukae kwananga anake aya na iritu aya, tondu uyu ni ubi waku Mwathani, uyu ni ubi waku Ngai. Arthritis, Jehova moko maku nimo magumbanirie, nimo makumbanirie ndungata ici maririkane ni tondu ni uri tha. Gutiri pati ya mwiri utoi ni tondu wi Ngai, gutiri pati utoi uri unyitithanitie, na thibea cia miri ci moko-ini maku ni tondu ni uri uhoti. Ruo ruru ni ruingihite muno meciria-ini ma andu aku, thina uyu ni unenehete muno miri-ini ino itu, no we niwe moko maku nimo matukumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi. Ukiumba andu aya ni umoi, ukinyumba ni unjui, ugitumba ni utui, ritwa riaku rirotugira. Ukindungania mbari ciothe, ningi riu ugacoka kunyananga. Ngai tiga kureka nyanangwo ni murimu, tiga kureka nyanangwo ni gikuo, tiga kureka nyanangwo ni thina na ruo rwa mwiri, tiga kureka nyanangwo Mwathani, tiga kureka athuri aya manangwo ni ruo, tiga kureka anake aya manangwo ni maruo, tiga kureka aciari aitu manangwo ni miri na ruo ruru muthamaki wa thamaki, tiga kureka ruo ruru ruthereme na rukire hau na ruthege, tiga kureka rukire hau Ngai. Igwirira athuri aya tha na igwirira atumia aya tha, aya mari mathibitari-ini na aya mari ICU, aya maraheo riera ria kwendio, tiga kureka magure riera riri ni tondu we wi Ngai. Igwirira atumia aya tha na athuri na anake na iritu na ciana nyinyi, tuigwirire tha ni tondu ni uri tha. Mwathani arogocwo. Ngai witu urotuhotanira na Ngai witu uroririkana ati moko maku nimo matukumbanirie, moko maku nimo magumbanirie ugikinyumba Mwathani, ukindungania mbari ciothe. Uguo niwe unyitithanitie joint ciothe niwe wikirite, na ici imwe ni iregire gutamburuka na niwe ucinyitithanitie. Niwe ungimenya hari ungihutia moko maya matamburuke, niwe ungimenya hari ungihutia maguru maya mekunjure, niwe ungihota kumenya haria mwiri uyu ungihutia ruo ruru runjeherere na maguru maya marugame, mwiri uyu urugame, meciria maya magacire. Niwe ungimenya tondu ndi wira wa moko maku. Neruo runene na maithori maingi kuri andu ari othe turwaritie andu meitanda-ini ati no magarurirwo. Hinya wa kwigarura we niwe ui kuria unyitithaniirie thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhotanira ariu na ari ithe witu. We niwe ukumbanitie athuri aya mbari ciothe, niwe ukumbanitie atumia aya mbari ciothe, anake na iritu na ciana nyinyi niwe makumbanitie mbari ciothe. Niwe ui mihumu iria wikirite thiini wao, na tondu mihumu yaku niyo mihumu iria original Ngai, mihumu ino turariha ina goro ona ni irathie gathira. Igua tha ni tondu niwe ui mihumu wa mikiririe atia, ucokerie mundu uyu mihumu yake. Uyu uratongorio, uyu uratungatwo na macini. Jehova muthamaki wa thamaki, thamakira andu aya me ICU thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Utorania waku Ngai ni munene. Twaingira thiini wa mathibitari mothe kuria kwina aciari aitu makomete kuo, aria twagweta maritwa thimu-ini citu na woro-ini, kuria kwina aria tuciaranirwo nao, kuria twina aria tureretwo nao na arata aitu ona ciana citu ona athuri aitu na atumia aitu. Twaingira thibitari-ini ici ciothe twakuririkania moko maku nimo makumbanirie andu aya, moko maku nimo mathugundire na makiumba mundu uyu urathinika ndagika ya umuthi. Tiga kureka wira uyu waku unyaririke, tiga kwananga mundu uyu tondu niwe wamumbire we Ngai wa iguru. Tiga kureka maithori maitike ni tondu wa ruo, tiga kwananga, tiga kwananga ni tondu ni uri tha, na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti muthamaki wa thamaki. Wigocithie, wionanie ni tondu wi Ngai.
Ririkana aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja na aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya makomete mathibitarĩ matiganĩte na aria mari mĩciĩ-inĩ. Jehova tiga kũmananga tondũ nĩ ũmbi waku. Tiga kũreka manyarirwo nĩ ndwari na mĩrimũ. Tiga kũreka manyarirwo nĩ mĩrimũ ya ndĩra ciao. Tiga kũreka manyarirwo nĩ ndwari. Wehonokania no tiga kũreka mwĩrĩ ũyũ wanangĩke tondũ nĩwe waũmbire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ ũrohonia athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũromahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũromahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũromahonia no maririkane nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Muthamaki, ririkana nĩ kũrĩ mahũrĩtwo mahũra meruo makagerera mathĩna-inĩ meruo. Nĩ kũrĩ maiyĩtwo mĩario yao nĩ ndaimono. Nĩ kũrĩ matumĩtio tũnua. Ndĩrerwo thimũ-inĩ no kũrĩ morĩte Mwathani na matiramenyeka kũrĩa marĩ. Kwĩna ruo rwĩ mĩciĩ-inĩ. Jehova tiga kwananga ũmbi waku. Tiga kũreka ũmbi waku nyararĩke. Tiga kũreka athuri aya muthamaki wa thamaki morwo nĩ hinya. Tiga kũreka atumia aya morwo nĩ hinya. Tiga kũreka anake aya morwo nĩ hinya. Tiga kwananga mĩĩrĩ ĩno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twacera mathibitarĩ mothe marĩa matũrigicĩirie, marĩa marĩ kũraihu na marĩa marĩ gũkuhĩ, bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya wĩ wothe ona thĩ yothe Mwathani, mabũrũri ma nanja, ndagũthaitha ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, tiga kwananga wĩra wa moko maku. Tiga kwananga ũmbi waku. Tiga kwananga wĩra ũrĩa warutire mũthenya barigici, tondũ nduombire mũndũ kwĩ nduma. Wombire mũndũ kũrĩ ũtheri tondũ wambire kuga nĩ kũgĩa ũtheri. Ũguo wombire wĩroreire ũkĩonaga nĩkĩ ũromba. Ũguo ciĩga cia mũndũ nĩ ũĩ ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana. Tiga kũreka mũndũ ũyũ anangwo nĩ mũrimũ. Tiga kũreka nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Maithori nĩ maingĩ, maruo nĩ maingĩ we Ngai wa igũrũ. Mathĩna nĩ maingĩ we muthamaki wa thamaki. No rĩrĩ Ngai wakwa, moko maku nĩmo makũmbanirie andũ aya ũgĩkĩmomba. Moko maku nĩmo mombirie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũgĩkĩmagathĩkania mbarĩ ciothe. Ningĩ rĩu ũgacoka kũmananga. Ndũkae kũmananga nĩ tondũ wa ruo. Ndũkae kũmanina nĩ tondũ wa ruo. Thengia ruo rũrũ rwa mĩĩrĩ rũrĩa andũ aya maragerera thĩinĩ wa ruo. Thengia mĩrimũ ĩno na ndwari ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igua tha muthamaki wa thamaki. Igua tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Igua tha we moko maku arĩmo makũmbanirie andũ aya ũgĩkĩmomba. Aya me itanda-inĩ, aya me ICU, aya macurĩtio magũrũ nĩ tondũ wa kunĩkanga mahĩndĩ na mĩgongo. Jehova garũra ũtũũro wa andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũikare na inyuĩ. Inyuĩ mũrĩ itanda-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ. Inyuĩ mũrwarĩtie andũ anyu, mũndũ o wothe ũrwarĩtie mũndũ wao na mũndũ o wothe mũrwaru, Ngai nĩwe ũkũmbĩte na ndegũkwananga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kwananga. Tiga kwananga nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tũheo rwĩmbo. Twenyure ngoro, nĩ ũndũ wa kĩrĩra
gũteithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mwĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 10 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 na twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yothe ĩtutuĩte. Ta no kĩririkane atĩ wanyũmbire ta rĩũmba ningĩ nĩ ũcoke ũndue o rũkũngũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Job agĩikara akĩririkanagia Ngai. Ona ithuĩ nĩ tũikaraga tũkĩririkanagia Ngai atĩ ũnyũmbĩte na rĩũmba Mwathani, wahũthĩrire rĩũmba kũnyũmba. Tiga kũreka Ngai kĩgongona kĩa ma rĩũmba rĩrĩ rĩigue ruo. Tiga kũreka rĩũmba rĩrĩ rĩtuĩke rũkũngũ nĩ tondũ ndĩ wa mwena waku Ngai. Ngai arotũteithia na Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ta no kĩririkane, ta ririkana mũthuri ũyũ wamũmbire na rĩũmba rĩaku. Nĩ ndahera mehia na mawaganu ma mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi.
na ndakuririkania nĩ rĩũmba rĩaku rĩrĩ, nĩ rĩũmba rĩaku Mwathani rĩririkane. Tiga kwenda kũrĩtua rũkũngũ ndagĩka-inĩ ĩno, Saitani ndakegocithie. Musa agĩgũthaitha agĩkwĩra, ũngĩnina andũ aya, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti. Aya Mwathani moka kĩgongona-inĩ, mahonokie no mahonie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩgetha kiugo gĩaku gĩthereme, no nene waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 10. Anga ndwanyonorithie ta iria. Ũgĩcoka ũkĩmatia ta makindi marĩo. Ũrĩa iria rĩonoranagio rĩ, rĩa mata githĩ rĩtikoragwo na indo inyitanĩte. Ona ũcũrũ ũkĩrugwo githĩ ndũkoragwo na makindi manyitanĩte. Githĩ ĩyo ti ndoro ĩrĩa Ngai ahũthĩrire. Githĩ tikuonoranirie maĩ na ndoro. Makindi macio Ngai agĩtũnyitithania namo tũgĩtuĩka mũndũ. Githĩ ũguo tiguo Ngai wekire. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, njiguĩrĩra tha, na tondũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ririkana rĩrĩ nĩ rĩũmba rĩaku. Na maandĩko maratwĩra na nĩ kiugo gĩaku, na nĩ ũtĩaga kiugo gĩaku. Anga ndwanyonorithie ta iria. Ũgĩcoka ũkĩmatia ta makindi marĩo. Makindi maya nĩmo mathondekaga thiagĩ, nĩmo mathondekaga bata, nĩmo mathondekaga cheese na maũndũ marĩa mangĩ. Mwathani arogocwo, na igatuĩka indo cia bata. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtuĩka kĩndũ kĩa bata kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgũtuĩka kĩndũ kĩ bata maitho-inĩ ma andũ arĩa marakũrora makaigua kĩnunga. Maitho-inĩ ma andũ arĩa matarenda gũkũrora tondũ marona to gũkua thewe ĩngĩ. Ndũgũkua ihinda rĩu ti ikinyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũũra muoyo ũgocithagie rĩtwa rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 11 na tũrĩ o mahoya-inĩ. Wahumbĩrire, ũthikĩrĩrie wega, wahumbĩrire na rũa na nyama. Ngai nĩoĩ ũrĩa kũmbĩte. Ngai nĩoĩ rũa rũrũ rũhumbĩrĩte kĩna thĩinĩ, na we ndũĩ. Ngai nĩoĩ. Na ũkĩndathĩkania mahĩndĩ na mĩkiha. Na mahĩndĩ na mĩkiha. Ngai nĩoĩ mĩkiha wĩna ĩigana, na we ndũĩ na nĩ yaku. Ngai nĩoĩ wĩna mahĩndĩ mahana atĩa na maigana atĩa, na we ndũĩ na nĩ maku. Ũguo ihinda rĩrĩ mahĩndĩ maya mogomete, mwene mo ũrĩa ũyũ ũrĩa magĩthakanĩtie amathondeke, nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũrĩa ũyũ ũrĩa agĩthakanĩtie mahĩndĩ maya, Ngai witũ, na ũrĩa ũrĩa mahumbĩrĩte na nyama ici na rũa rũrũ, Ngai witũ aroiguĩrĩra ikonde ici tha. Atĩ ikonde ciakwa ona ciarĩkia kwĩha, no ngona Ngai, na maitho makwa nĩ makeyonera Ngai na ti mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkuona hinya wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũkuona ũtorania wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We wahumbĩrire nyama ciakwa na rũa, nĩ ngwenda gũkuona ũkĩhonia ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu. Aya makaĩra kĩgongona gĩaku gĩtheru. Aya makaĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Aya mararĩrĩra itanda-inĩ ici nĩ tondũ wa aciari ao kũrwara, nĩ tondũ wa brothers ciao, nĩ tondũ wa ciana ciao, nĩ tondũ wao wenyewe kũrwara. We nĩwe ũĩ ũrĩa wahumbĩrire na rũa na nyama. Nĩwe ũĩ ũrĩa wahumbĩrire mũthuri ũyũ na rũa na nyama, ũrĩa wahumbĩrire mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na rũa na nyama. Nĩwe ũĩ. Na rĩu rũa rũrũ nĩ rwa gũkaĩra, nyama ici nĩ cia gũkaĩra, nĩ iraigua ruo. Nĩwe ũĩ.
njira ĩrĩa ũkũgerera nĩgetha ũmahonie nĩ tondũ nĩ aku. Mwathani arogocwo. Nĩwe ũĩ mĩkiha ĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ. Niĩ ndiũĩ, no Roho Mũtheru wa Ngai nĩoĩ. Wĩgocithie na ũkĩndathĩkania na mahĩndĩ na mĩkiha. Mahĩndĩ maya moinĩkangĩte, nĩwe ũĩ kũrĩa spare cia mahĩndĩ irĩ. Niwe unajua Mungu, wewe ndiye Mungu muumba. We nĩwe Ngai ũĩ mahĩndĩ maya moinĩkangĩte kũrĩa ũngĩmaruta no macokanie ũrĩa magĩrĩire. Nĩwe ũĩ kũrĩa warutire kana nĩ waninire mahĩndĩ ma mũthuri ũyũ, mahĩndĩ ma mũtumia maya moinĩkangĩte. Nĩwe ũĩ kana kwĩna thubea yake. Niĩ nĩ kũmũneana ndamũneana moko-inĩ maku, ũmũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na tha nĩ ciaku we Kristo wa Ngai. Hinya nĩ waku we gatũrũme keriri, we gatũrũme ka Ngai. Ũtorania nĩ waku. We wĩ wiki nĩwe ũramethũrire tũtembe. Wĩ wiki. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha na ũrotũririkana. Nĩwe ũrĩa ũgathĩkanĩtie mahĩndĩ maya. Nĩwe ũrĩa ũgathĩkanĩtie mĩkiha ĩno. Nĩwe ũrĩa rũa rũrũ rũhumbĩrĩte nyama ici na rĩu nĩ ikaire nĩ tondũ wa ruo. Rĩu nĩ ikaire nĩ tondũ wa mathĩna. Ndũkae kwananga nyama ici ũhumbĩrĩte na rũa. Ndũkae kwananga mahĩndĩ maya ũrĩa ũgathĩkanĩtie na mĩkiha, tondũ nĩwe ũrĩa ũgathĩkanĩtie Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai thayũ witũ. Nĩwe twĩhokete na tũrarũgama na kiugo gĩkĩ tondũ nĩwe ũĩ. Wĩra ũrĩa ũrutĩire mũndũ we nĩwe ũĩ. Rĩũmba rĩaku nĩwe ũĩ ũrĩa ũrĩkũmbĩte. Makindi maya nĩwe ũĩ. Wonoranirie mũndũ ta iria. Rĩna makindi na rĩtarĩ. Nĩwe ũĩ makindi wĩra ũrĩa warutire namo tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ kũmatia wamatirie ndoro ya mũndũ ta makindi ma iria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndoro ĩno nĩwe ũĩ wamĩmatirie atĩa. Tiga kũmĩananga tondũ nĩ ya gũkaĩra. Tondũ nĩ ya gũkaĩra Mwathani, tiga kũmĩananga. Tondũ nĩ ya gwĩta Ngai wa igũrũ, tiga kũmĩananga. Tiga kũreke ĩcoke rũkũngũ-inĩ. Tiga kũreke ĩcoke tĩri-inĩ. Makindi-inĩ ma tĩri kũrĩa wamĩrutire. Tiga kũreka. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Wahumbĩrire na rũa na nyama na ũkĩndathĩkania na mahĩndĩ na mĩkiha. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku kĩa Ayubu ũrĩa wahoirwo rũtha nĩ ndaimono nĩgetha imũnyarire. No Ngai ũkĩhotana na ngoro yake ndwarekire hutio. Ũguo wĩ Ngai. Ũguo wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya. Ũguo wĩ Ngai na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka na mĩĩrĩ ĩno. Nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka na mĩkiha ĩno ĩtaratwara thakame. Nĩ ũkũhota kũmenya ũrĩa ũgwĩka na maniũrũ maya matarahota kũhihia. Mahũri maya matarahota kũhũra wega nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka namo tondũ nĩwe ũgathĩkanĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndathaithanĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndamaneana moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Eheria mwĩtĩo thĩinĩ wakwa. Eheria mwĩtĩo thĩinĩ wao. Tũhe ngoro njororo ta nyama, no tũhe ngoro ya gũkwĩnyihĩria. Na tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku, no nene waku ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha na Ngai ũrotũririkana. Cera mathibitarĩ mothe Mwathani, kũrĩa athuri matareigua na atumia matareigua na anake na airĩtu na ciana nyinyi matareigua. Arĩa me macini-inĩ, nĩwe ũĩ mahũri mao ũrĩa ũmombĩte.
niwe oe maniũrũ mao maya mararemwo nĩ kũhihia ũrĩa mombĩte, maitho mao maya matarona niwe oe ũrĩa mombĩte nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩrĩ nĩ rĩũmba rĩaku, nĩ moko maku makũmbanirie mũndũ ũyũ ũkomete gĩtanda-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndamathaithanĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, ngĩtĩkia tondũ nĩ ũmoĩ nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha mwene ũhoti, nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha Ngai kĩhoti, we ũhotaga maũndũ marĩa mũndũ aremagwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Quiere
nĩ thengio Ngai nĩ kwarĩrĩria andũ aya maragũkaĩra. Nĩ thengio Ngai nĩ kwarĩrĩria andũ aya maragwĩta makiugagĩrĩria nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rũrĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Na nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũmoĩ. Andũ aya ti kĩriga maitho-inĩ maku. Andũ aya ti kĩriga moko-inĩ maku. Tondũ nĩwe wamakũmbanirie ũgĩkĩmomba. Jesu nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte gũkaya na gũthaithana kwao. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Thank you, Lord. Atĩ wahumbĩrire na rũũa na nyama na ũkĩndathĩkania na mahĩndĩ na mĩkiha. Arĩrĩria mĩkiha ĩno Mwathani. Arĩrĩria rũũa rũrũ Mwathani. Arĩrĩria meciria maya. Arĩrĩria ngoro ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndũkae gũconora wĩra ũyũ wa moko maku. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai, na tũgagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana. Aingĩ aitũ tũkomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa mawaganu. Aingĩ aitũ tũkomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa mehia. Aingĩ aitũ kũrĩ maũndũ tũrarĩhio. Aingĩ aitũ nĩ twainamĩrĩire mĩhianano na tũkĩruta ciana citũ magongona. Tũkĩruta athuri aitũ magongona, tũkĩruta atumia aitũ magongona. Nĩ ruo, no nĩ tũherete Mwathani tondũ tũrĩ andũ aku. Nĩ twĩtaũkĩtwo na tũkemenya, tũkamenya we wĩ wiki nowe Ngai. Mohere mehia na mawaganu mao, ũmathambie na ũmatherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Aingĩ aitũ me ruo-inĩ nĩ tondũ maigĩtwo ruo-inĩ rũu mamenye Ngai. Aingĩ aitũ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa mawaganu mekire. Aingĩ aitũ me mĩrimũ-inĩ nĩ tondũ nĩ iherithia rĩa Ngai. Awa, rũrũ nĩ rũkũngũ, maya nĩ makindi, mairia rĩrĩa wonoranirie ũkĩrĩtua kĩndũ kĩega. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ marutire wĩra ũkĩũmba kĩrĩndĩ gĩkĩ. Na rĩu kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩ thibitarĩ. Athuri aya me thibitarĩ, atumia aya me thibitarĩ, anake na airĩtu aya na ciana nyinyi me thibitarĩ, ona angĩ me mĩciĩ-inĩ mena ruo matekwĩigua. Angĩ marahũthĩra macini mĩciĩ-inĩ, angĩ marahũthĩra mĩrukio mĩciĩ-inĩ, rĩera mĩciĩ-inĩ. We wĩ Ngai, nĩ rĩũmba rĩaku, wĩgocithie narĩo. Nĩ herete mawĩhia na mawaganu mao. Njiguĩrĩra tha na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndeĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire. Ndahitha ũtungata ũyũ Mwathani tondũ nĩ waku na nĩwe ũĩ. Ndũĩrĩra, hotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono. Ndigithũkania na cioho ciothe cia mathĩna. Njohora Mwathani, hote kwaria mũgambo ũrĩa wĩ waku, na hote kwaria kiugo kĩrĩa kĩrĩho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndehitha ũtũũro-inĩ na kiugo-inĩ gĩaku, na moko-inĩ maku nĩmo ndaikara thĩinĩ wamo, tondũ nĩ moĩ kũmenyerera na nĩ moĩ gũtirĩrĩra. Nderirĩria gũikara harĩ we Ngai. Nĩ thengio Mwathani, ririkana ndungata ici. Kamũra-inĩ ga 12 nĩgetha tũrĩkie. Wanjĩtĩkĩririe kũgĩa na muoyo na gũtuga ũkandugaga. Wanjĩtĩkĩririe kũgĩa na muoyo na gũtuga ũkandugaga. Nĩ Jobu 10 mũraini wa 12.
na twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na ruo, na nĩ kwarĩria tũrarĩria ithe wa muoyo, tũkĩmũririkania twĩa, ngĩmũririkania ndĩũ, ngĩmũririkania nĩgetha nyoneke nĩ moko mau mahũthĩkire, nĩ moko make. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngĩmũririkania nĩgetha mũthuri ũyũ wonekane, na nĩgetha mũtumia ũyũ wonekane, na mwanake ũyũ wonekane, na mũirĩtu ũyũ wonekane, na mwana mũnyinyi, nĩ moko make mamũkũmbanirie, makĩmũmba, makĩũmba mũthuri ũyũ, makĩũmba mũtumia ũyũ, makĩũmba mwanake ũyũ, makĩũmba mũirĩtu ũyũ. Ũguo Ngai, ũyũ nĩ wĩra wa moko maku ũranyarirĩka, tiga kũũnũha, ũrekere mawĩhia na mawaganu. Igua tha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Wanjĩtĩkĩririe kũgĩa na muoyo na gũtuga ũkandugaga, naguo ũmenyereri waku noguo ũtũirie roho wakwa. Ũguo nĩ ũmenyereri waku ũrĩa ũmenyagĩrĩra ũmbi ũyũ, ũrĩa ũmenyagĩrĩra wĩra ũyũ wa moko maku, nĩguo tũirie ngoro ĩno yakwa. Jehova, we wĩ Ngai. Ũguo wanjĩtĩkĩririe kũgĩa na muoyo na gũtuga ũkandugaga, Jehova, ĩtĩkĩra gũtuga ndungata ici cia thuri na tumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ĩtĩkĩra kũmatuga. Namo moko maya mamombire ũmenyereri waku, reke ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmenyereri waku nĩguo tũirie roho ũyũ wakwa, nĩguo tũirie ngoro ici cia andũ aya, nĩguo tũirie roho thĩinĩ wa ndungata ici. Maririkane, mamenyerere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ tha na mũndũ. Jehova, menyerera mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi. Wanjĩtĩkĩririe kũgĩa na muoyo na gũtuga ũkandugaga, naguo menyereri waku noguo ũtũirie roho wakwa. Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai twĩ kĩgongona-inĩ tũkĩarĩrĩria tondũ wĩ mwarĩrĩria. Aya marwarĩte, aya maiguĩte ruo, aya maikĩtio macini-inĩ, aya maninĩte mwĩhoko, macokerie mwĩhoko wao, nĩ tondũ nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wametĩkĩririe kũgĩa na muoyo na gũtuga. Nĩwe ũkũmatuga ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, no matuge na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũmatuge na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matuge na hinya mwerũ, matuge na ũtorania mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kamũraini ga 12. Ũtorania wa Ngai Ithe ũrogĩa igũrũ rĩaku, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru marokuonekanĩra, nĩ magwĩtĩkĩria ũgĩe na muoyo. Nĩ waririkanwo nĩ Ngai wĩ gĩtanda-inĩ, nĩ wohorwo nĩ Ngai wĩ gĩtanda-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ Ngai watũririkana, nĩ Ngai watũririkanĩra aciari aitũ, nĩ Ngai watũririkanĩra ciana citũ, watũririkana arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa marĩ arata aitũ na relatives aitũ. Nĩ Ngai watũririkanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ariũ na ithe witũ, na wega no tugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ, no torania wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno igĩe mĩĩrĩ-inĩ ĩno tũtuĩte, nĩ tondũ guoko kwa Ngai nĩ twakũririkania nĩ ũmbi wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuonane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 10 nginya thinacara, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ, tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na tũteithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ndagũtigithũkania na iroto njũru cia Saitani cia kuma tũburi-inĩ,
cia kuma rungu rwa iria, cia kuma ũhoro-inĩ wa mĩhianano, kũrĩa guothe kũrutagĩrwo magongona na ũragũri. Ndagũtigithũkania nakuo rĩrĩa wĩ toro, ndagũtigithũkania na spiritual husband, ndagũtigithũkania na spiritual wife, ndagwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ithuĩ tũtigũkua, tũtiĩthira na tũtiĩthĩna, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Iganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, iganwo nĩ thayũ wa Ngai, iganwo nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Ririkana mũthenya wa Friday twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, mahoya-inĩ maitũ ma Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri. Na Kawangware nĩ woya ngari wĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Nairobi harĩa Kencom, ngari namba 46, ũmwere makũige Mũrango Soko, waigĩrwo Mũrango Soko ũrore hau he nyũmba hau gatagatĩ ĩtagwo Tumaini Plaza, na twĩ kũu igũrũ 4th floor. Ngai witũ amũrathime na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Thayũ, thayũ ũrogĩa na inyuĩ. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma nĩgetha tũtongorio nĩ Ngai. Thank you. Shalom, shalom, shalom. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ maindũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
mekuo magakire clothe ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka